Hoi-ini mwega mwiroreri wa Kameme TV tukanyitanira nawe tabarira ni ahumuka ni cihanda thaa 11 ndorera mwaro kuma kuri timu ya Ririmbuka ara matutirithia wega pio umuthi ni muthenya wa Thursday twarora tu TBT twa hau kabere na ni njuyo nawe ni ukiririkanaga matuku maria mari makirima hau kabere no ririkana mundu akiri o kabere gake ukabere gakwa tiko gakura tiko ka mundu uri ungi na muno makiria ni kurora haria tumite na haria tukinyite tugacokeria Ngai ngatho ni gutirithania na ithu ikereka gwa ikereka ikinya gwa ikinya. In fact na tonginya turore kuraihu haria wari last Thursday ti hori hena kaundu ni ukoretwo gikinyuke ikinya na rimwe ni tuonaga makinya mamwe manini muno tukaga gukorwo tukiona ta tutarakinyuka kana tutarakinyuke makinya uria kwagirire no wacokie maitho na thutha ukona ati Ngai ni akoretwo gitukinyukithia ikinya na tukamucokeria ngatho rimwe ni wega ukorwo na gratitude regardless tondu ndakwirire gutire hindi maundu magakorwo me 100% thini wa muturire waku mundu wothe uragera uracemania nake nena kaundu angienda onake ati kangiagirira ni egukorwo sawa but kangiakwagirira ri ni egukuma gikeno. Anyway tuko tukinyitanira nawe nginya ria ciri handa thaa 1 cia hwaini umuthi ni muthenya wa Thursday tutirithanie nawe ikinya wa ikinya nginya turikiririe ikereka ria mbere umuthi ni inspiration kana twenda kurora maundu ma muturire na njira nyandanduku nigetha tukorwo tukimenya atiriri uria tuguikarania na andu uria tuguikarania na Ngai na uria tuguikarania nawe we mwenyewe tondu nawe we mwenyewe uko existaga te kana uikaranagia nawe na njira etari atia tondu miturire itu niri oturagwiraga ni thondeketwo ni maundu maingi muno ikereka ria mbere tukori horo wa kindu gigwitwo maundu maria mangituma andu makwagire igitio. Gitio ni gia bata muno makiria tondu ni wega guteana. In fact no ngigwa andu magikorofana ri kana makoruzanite hana haria kana magianite he mundu wiraga uri ungi tuheshimiane tuheane itio na niguo andu makirana tutiri arika ni wega uhe gitio maundu ta mau no ni maundu mariku mangituma andu makwagire gitio. Ona in fact wanaigwa mundu akiro wihe gitio uheo ni andu aria angi you know rimwe hihi nawe ugikite maundu mangikumithia gitio tuko tukinyitania na Reverend Joseph Wachira no ukorwa gitukinyukithia ikinya gwa ikinya nigetha turore na also turore gitio ni kuga atia what is that na ndroni aga phrase hargi agakiuga ati respect your elders ni ga phrase ga gutuma andu aria kurukuri ithwe me behave or matika hold accountable gitio ti kwaga gukorwo ki hold accountable ni tukurora maundu mau mothe ikereka ria mbere ikereka ria keri tuko tukinyitanira na Cecilia uria ni fitness trainer turore naguo mwiri uyu wa nanja ni wega kuthondeka ni wega kugemnya ni wega kugitira ni tukiguaga matuini tukaheo mwiri ungi I don't know na I don't know how sure that well okay fine it is no utarathie kuria matuini ri uyu naguo gukuthiri umenyagirira atia na njira emwe ni ya gutigira ati you fit ni urakorwo ugithongia mwiri haha na haria nigetha mirimu iria ungihota kweherania nayo kana ungihota kuranwo nayo ri ukorwo kiuranwo nayo riria ugukorwo ugi keep fit. Twi live mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena ya wa YouTube na kwa twiku hara page ni Agnes Non-Season no ukejaririe niguo tugithie na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe ngakunyitogeni muno akimakiria ni mwaro wa ngethe na ngehoka Thursday yaku ni njega matuku ni maratengera muno kuno muthi ni tariki 18 ati mweri-ini wa September muthenya wa ira turatigitie thiko igana rimwe nigetha tukinye muthenya wa Christmas kugo wona mieri to the last quarter of the year na nigucokeria turacokeria Ngai ngatho ni wihokeki wake na gutirithania na ithuĩ na otorenda gikwira twina mundu gwitwo Reverend Joseph Wachira ucio no gutukinyukithia ikinya gwa ikinya atutaririe kana akorwo gitukinyukithia ikinya gwa ikinya na direct no ni wega kuma ria tukirigaine tumenye tari atia na kuria CFF Kibo magitari atia oro wako Reverend. Amen. Oh yes. Na Jesu ni mwega. Niguo. Yes, and you are looking good. Thank you. Asante sana. Mwathani. Na nindagicokeria Ngai ngatho. Yes. Nigukorwo ndi guku. Na ngakena ni tondu wa hotani wa Ngai. Kuma ria twirigaine ni wikoretwo wi mwega. Ya kuma ria twirigaine we have seen the faithfulness of God. Oh yes. Na tunaendelea vizuri. CFF ni kuzuri. But we miss you. Nederi ukaruma I will make a point. Nireke gwire. Maundu mihango ndithiraga kwanja hatumia. Ndiri kana no ni na atumia ria ngi ni mekute. Ni twahangire muno no ni tugwetha ihinda. Njugaga mahinda ni gu create ma create. If you don't create time. Yes. Time is not it never. Is true. Na gutiri mundu ukorwa na time. It is true.
na time ndetagirira muthamaki ibangira riri youth ya kuria hallelujah jumenie nayo yes twinigetha ngiuka riu ri tukiurage nyoni igiri na iki tagwatia nyoni igiri na ihiga rimwe tukiaranirie nao yes oh yes nitakutengenezea because I have seen you I've walked with you I've followed you na ngona Ngai agikuhuthira ni ngatho tondu andu mari mirorere mingi ya maundu no ni njui Ngai ni ahuthagira mundu niguo na njira tofauti niguo so I bless the Lord for the grace ni ngatho na Ngai witu arogo ndi kaundu ingiaga kumera ndi kaundu ingimera ndungiaga ni akayo ndinayo ri then you have gathered a lot of wisdom haha tuikaraga ri niguo nina wisdom nyingi muno niguo mwathani akuhete itahetwo andu aingi na andu aingi ni mariga what is this that you are gathering and you don't know who you are the problem is only kira thina ure munene ni tondu nduramenya wiu no riri uri tathuka uguo ri ni uri twika very time bomb tondu you gather a lot of wisdom niguo ni ngatho you gather a lot of wisdom ya kinya Ngai witorogocwo witu kimbo ni kwega mutumia wakwa ni mwega na ciana ni ndaria nake ngiuka okay ni ndaria nake ngiuka ndamwira ni ndoka wonderful na akinjira njuke na ngugeithia na ngeithie muthikiriria niguo na akinjira njuke wega yes gutiri kindu kiega ta kiu niguo ni ukomba kumageithia niguo tukiambiriria hara kamera namba 2 we uratwirorera haria hothe uri wi kuu guku Kenya na nja ya bururi wa Kenya yes mwathani akurathima niguo ni tondu wa gwitikagirira kurora Kameme TV na ikereka riri ria hwaini ria humuka ti kawaida ni ungirorire maundu maingi no ni ndakuhoya ndaika icio twi nawe ndukehere hau na ni njui muturira waku ni ugucenjia niguo na ni tukuona gitumi kia maundu maria matumaga Ngai kana andu mage gukuhe gitio tu ni kuri tu maundu tutari korogwo twi twega tuhitanaga muthikiriria tuhoere to maundu tu okay na gitio ni gia bata muno makiria gutiri kindu kiega ta gitio niguo tondu no ugie na mbia no ugie na maundu maingi no ungiagira we wambe wiagire gitio andu ni macoke makwagire riu no thiaga guoka rituha tondu gitio kiumaga na thiini na gitio ni uri andu makuonaga number 1 gitio ni uri andu makuonaga uheagwo gitio kuringana na uri ohana duheagwo gitio ni tondu wa kuringana na uri andu maiguaga ni uri makuonaga the way they see you hau niho kindu kia mbere gitio kiumaga na hi kaingi nire twari horo wa gitio ni tu confuse gitio na indo nyingi muno tondu angi mateaga gitio tondu na hairwo gift is not that cute gitio yes asa niguo there is that honor you receive hothere githungu utaure honor na respect honor ri nio itumaga mundu even when that person is not there riri utari ho haria andu mariri maugaga atia waragia atia kana andu maragia atia horo wako that is a honor respect ni atuoka twakira munene aingira ona guku kwanyu yes tigo tia ringi mugikora mutihite munene ni respect mukoro mumuhete na kana kaingi ona guoya na andu ni makonfusaga yoka na guoya gitio na respect yoka na guoya really doesn't have to that is not the way ndiagirirwo no gitio itago gwitigira tondu iyo itagwo pretension ni gwitua wetua no athi ugeka I know you have seen these people doing this thing but mundu akakuhaga no ndari hau na ndari hau areka ta formality ndimo wahurira mundu ndangikuoera because he does not honor you honor ni riria woera mundu na gitio ndimo yako woyaga thimo ya mundu uria wendete atia if a bishop call me what do I behave my senior nie njukiraga ona ndikaraga thiri agikuhurira yes I honor the man whether he is there or not yes iyo nio nie ndingihurira munene wakwa ngomete uguo ndingihota aya no nginya ukire because I honor that man ona no ithuĩ rĩu nĩgetha tũtĩo rĩ what are we supposed to do yes twagwo nĩ gwĩka atĩa na nĩho ndĩrĩa tũthome biblically
andu aria maheirwo gitio ni atia mekaga niki mekaga nigetha tuone ka he kaundu tungikiboro. Yes. Ndia tuthi thiini wa ecclesiastic mau ni muhunjia kana koherethu terekende koherethu. Yes, koherethu kenda na wa 15 kenda 15 mirauga atiriri ati no riri kuu gatura-ini kau ni gwaturaga mundu umwe wari muthini, ni gwaturaga mundu umwe wari muthini na mugi nake gikihonokia gatura kau na ugi wake no gutiri mundu acokire kuririkana mundu ucio ringi. Thina mbere gukiuga atia ati ugi ni mwega kwi hinya, ugi ni mwega gukira hinya, ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na angiuga undu ndũthikagĩrĩrio. Twanjĩrĩrie hau twaiga thĩinĩ wa itũra rĩ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na party ĩno but also I feel like it's very unfair, but anyway tuthi na mbere. Yes, it's unfair. No nginya mũndũ akorwo na kĩndũ nĩgetha athikĩrĩrio. Now that is when I want to come. Nigetho na guthina, what does guthina mean anyway? Tuthi na mbere. Gutĩo rĩ kumanaga na hinya ũrĩa wĩnaguo, hinya wa mwĩrĩ kana hinya wa mũhuko. Good. Number 1, rĩrĩa tũrore ũthĩni wa mũthuri ũcio warĩ kũ, thĩni wake warĩ indo-inĩ. Yes, ndarĩ na indo no nĩ arĩ mũũgĩ, koguo arĩ na wisdom, nĩ arĩ mũtongu mwena-inĩ wa ũũgĩ. Yes, kugitio riria andu acio monire thina na muthamaki akihuthira ugi wake kuhonokia itura. No riri gutiri mundu wa muririkanire tondu ari muthini. Poverty is the enemy iria itumaga twaya gutio. I may be a very strong preacher na kwina andu aingi muno mena kihunjio kega na marahunjia wega na marahunjia Ngai na marahunjia uthingu no theri, but because of the level of their life gutiri mundu ungimathikiriria, gutiri mundu ungimahe platform na kiria kiratuma njuge gitio ri gitingioneka. Sorry, kiria kiratuma njuge it's unfair ri tokoro ti mundu witaga thina he uria okay ni kuri uria ukaga ni undu wa mahitia maku kana your life mistakes, but most of the time poverty is not your fault. That is why urafatara muthikiriria nikio njukire nigetha uheo gitio ri no muhako ndiru na kindu gitagwo roho wa thina. No renda kunjira now andu monete passage ino namenyete they will do anything to get money. Let me tell you anything. Tigawe number 1, we must be godly. Osoke mera magera tere. Ndenda gutwara maundu macio matatu. Tukwari horo wa maundu maigana? Matatu. Nigetha ugika ucio ri ukamenya ucio ngi ni wa bata. Twambe tudini na thina. Turadini na roho wa thina. Tondu the first level kana undu wa mbere ni thina. Na nikio tuthiaga cukuru. Tugie na wisdom. Tugie na ugi. Yes. Tondu kuri andu mari ugi. Ni kuri andu mena indo no matire ugi. Kugo no tuone we wina indo no twakuimire no acio ne mathikagiririo muno ona matari kindu ona magikira ho matinde makingorota marugame kamero-ini mangorote no ni kuri kindu kimwe matakoragwo nakio. Andu matipaheaga gitio to an extent that you think. Yes, because we want your money, we don't need wathi tukauga pu tigana nake tukwendaga arugame hau arie arikia kwaria atunengere urimu wake tutikwenda. Andu ni mamenyaga. Yes. Okay. Wanyinta, that is what is there, and that's why the Bible says poverty, you must deal with poverty more than any other thing. A must, and I'm saying a must. Tondu kire kiratuminde tukoronizwo, it is poverty. Kire kiratuma bururi witu wone urathi uguo, it is poverty. Kire gitumaga andu mage kuma thina-ini, it is poverty. What has come now? Niki giukite riu janizi ino twina thaa ici tondu mathire cukuru. So they are wise and they are making money. Mundu ucio arakara aikarite thi gwake ni mbia ara make
He's making a lot of money. So poverty is one of the things itumaga andu mage gutio. No cio niguo agenda imwe ya mbere ya mundu wothe uratura. Yeah. Agirwo ni kundiru nayo. Tiga kuga ndukuria wega. Kuria wega, let me tell you. Muhunjia mwe ni andeithirie muno. To ni anjiririe atiriri. Ndi mwendete muno. Ni anjiririe atiriri. Thina ni moru gukira ngui. Gukira ngui. Okay. Ngui ri no mire wacha. Etige. No thina. Ugutindikaga. Wa gutigira gaburi. Na gutire kindu kiuru. Ta ukethino, then you die a poor person. Anakorwo kuri family, you need to fight that poverty even in your family. I hate poverty with person. Toni twathire tari iratu. My father aturite muhunjia. My father hunjirie andu aingi magatuika andu anene. But there is one thing I hate. Those people did not remember my father. He raised them. Todo wa thina kinyararo. Kiwa igwa kinyararo. Ni ukana kinyararo thina. Kinyararo kuri mutungatiri munene muno. There is a great preacher. There is no one. My father was a great preacher. Even today is preaching. No thina. Yes. No thina niguo atumire andu aingi. Mae gututia. Ginya andu angi makiaria uru muno. Riu no ukorwo wi hari uri. You are a great leader. But because of the level of the poverty, itume wage ku achieve your goal. Kugo ndugaheo gitio. Na gutiri mundu gakuririkana ni undu uria wekire. No na andu aria matwikaga ona andu aria mariega muno matiririkanaguo. No na andu aria merutaga wira mwega nginya guku. Let me tell you. No riria kambatira. To ruhe kana ruo. You balance. Kuwa mbaya watu wasikwanyage. Usibana. Don't be over. If you become over caring, people will take advantage of you. True. Kakwadoro. Yes. Because you don't have anything, you become a beggar. Everyone calls you. Okay. Okay. Do this. Eko the everyone. Because you are too good. I have seen it. Yes. No gwo niguo andu aingi makakwagira gitio to nduri kindu kuguo muthikiriria kindu kia mbere regana na ho wa thina undu wa keri ni hau twathoma taroma mweri wa 16 uraiga atiriri ati ngukiuga ati ugi ni mwega kwihinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na angiuga undu ndathikagiririo ciugo cia mundu mugithikagiririo hatari inegene ni njega gukira kuguthuka kwa muthamaki ari gatagati-ini ka irimu. Well, yes. Now you are getting there. Ati kuguthuka kwa mundu muthamaki foolish. Tathoma ringi. Ati ciugo cia mundu mugi. Ciugo cia mundu mugiri. Ithikiriirio hatari inegene ni njega. Ithikiriirio hatari inegene ri ni njega. Gukira kuguthuka kwa muthamaki. Gukira kuguthuka kwa muthamaki. Ari gatagati-ini ka irimu. Ari gatagati-ini ka irimu. Kuguo riria mundu wothe ekirimu utari na ugiri. Ono ngiguthukirwo ndungigua. Nona? Ono ngiguthukirwo ndungigua. Kuguo kiria gitumaga mundu aimwo gitio. It is when you want to deal with foolishness. Urimu. Uigua andu makiuga urimu ni to thungu. Tondu endaga gutinda agitumburwo. But let me tell you, gutire kindu kiuru to urimu. Tondu andu matiganaga nawe. No urimu waku. Yeah. Tindo kiaria. People don't mind about you, but they will not honor you. Matiga kuhe gitio. Tene. So no muhaka wirutire wira wa kuruta urimu. Kurita urimu na ki? Number 1, thaisi kwina Google. Google kweheria urimu. Tondu kuri andu angi cwari, my sister. Ginya kuruga irio. Uruti urimu wa kuruga irio. Uruge tu irio twega. Na thimu ukiri nayo. No thimu inayo.
You see that? Urimu wa gutwara bara ngari barabara to twikuo. Ukaruma na gabara. Na niwe wohetirie. Nona? Urimu wa kuhanda maundu. Nikio twina maundu ma gututhomithia. Kuruta urimu. Everyone is in school. Everyone is in school. Ginya ithu ahunjia. Na to ginya Nona? Ginya ithu ahunjia. Kuruta okay. In all capacity. Diru na urimu ucio. Equip yourself with wisdom. Ndingioka kahapa kwario maundu uguo no muhaka ngorwo ni ndimenjejeire hanini na wikite uthuthuria waku no wa kuigana tondu riu mwere withe witu imagine werwo uke guku show for example then you don't have the information of what you want to talk. True. You'll waste the whole time. Yeah. Na wisabithie Ngai akuhe opportunity and this is a problem we have. Tondu Ngai aheaga mundu opportunity ya gutonga. No uge niguo rutaga mundu thiini wa thina. No ni waremwo ni kwaria mbere ya andu. So ndukaheo platform ringi. True. Nona? No waka so no warega ku produce what is there. You will blame people but it's not people have a problem. Ti andu mena thina. Niwe wina thina. Tondu urimu urutagwo ni urimu thina urutagwo ni ugi. Na wika maundu tofauti. Yes. Ato kinya ukorwo wi ugi wa mafuku. Ti ugi wa mafuku. Biblia ugaga mundu tari ugi ahoe. Waremwo ni kuthoma buku ri. Waremwo ni kuthoma buku ri. Thi kwi Ngai turia maru. Ona Solomon ahoire ugi kuma kwi Ngai. Ndahoire indo. Tondu ugi ni urehaga indo. Tondu ugi urehaga indo. Muthuri uyu ni ari mugi. No ni ndiciragia gwiciria gwakwa. Ni kuri maundu atekite. Ni kuri maundu atekite. Tondu ngihonokia itura ringima ucoke wikare na thina. You see that? Ndungihonokagia marriage cia andu aria angi, marriage counselors. I am coming to you. I am coming to you because I have found many counselors. Makansoaga andu no family cia itirugamaga. Because ni kwira meraga andu no mati practice aga kiu mareuga. So urimo oria mundu akoragwo ri niguo athia naguo. Ni oye ni agirwo ni kwaria wega no akaria uru. Ni agirwo kwe behave undu fulani na ni ataranire. No we dareko. No we dareko uguo. So what will happen? This is a major problem. And that is what we see. So wisdom where nayo ri ndaramihũthĩra in his personal life. Dara apply. He is not applying. This is wisdom. Let me show you something. Arĩmi erĩ nĩ maikarire handũ nĩ kwarĩ na gũtiarĩ mbura. Arĩmi acio erĩ wa mbere akĩingĩra nyũmba akĩhoya mbura. Then agĩikara nyũmba. No ndaumire gũharĩria mũgũnda wake. Ona ndaumire kwĩkĩra mbegũ. No wa kerĩ rĩ akĩhoya Ngai mbura agĩcoka akiumagara mũgũnda-inĩ akĩanjia kũhanda mbegũ. Na rĩrĩa ahandire mbura rĩrĩa yaurire rĩ yakorire ũyũ wahandaga mbegũ nĩ ahandire mbegũ ciĩ tĩri-inĩ. No andũ nĩ mamũthekagĩrĩra makiuga warahanda na riũa. No ũyũ wehingĩrire nyũmba agĩeterera mbura yure. Rĩrĩa athi kũhanda mbura rĩ nĩrĩo mbura ĩkuo. You cannot plan when there is man. Kwĩna mbura ndũngĩhanda. No ũyũ ahandire agĩeterera. So rĩrĩa mbura yaurire ciake no kũmera ciamerire. That is the wisdom. Rĩu tũtihandaga tũhandaga rĩrĩa mbura yaura. Tutengeraga rĩrĩa gwatuka. Twakorererwo. Na Agĩkũyũ makoragwo na tabia ĩno. Matengeraga rĩrĩa gwatuka. Nĩ kũhobanĩrio. Ũgakĩhobanĩrio. Nĩ gũka nĩ ya Kenya. Nĩ kurire. Nĩ kurire. Tuthiĩ tũkagũre mbegũ. Mbegũ nĩ ciathirire. Last minute. The last minute. Ũgakoraga mbembe ciaku nĩcio ciacereirwo mũgũnda. At least nĩ tũkũrĩa. Rĩu angĩ nĩ macereirwo kũhika. Angĩ nĩ macereirwo kũhĩa ciana. Angĩ nĩ macereirwo kũingĩra wĩra-inĩ. So nĩ maragire kũgĩa na ũũgĩ wa kũmenya to perceive what will happen next. And they blame people.
Well, maraikara makibulemaga aciari ao maturaga past. No past tiyo thina. It is the wisdom to see what is ahead. Ketombe tuikirie. Hallelujah. Tari horo wa maundu maria mangituma andu makwagire gitio tugithi na mbere na twathoma haria thiini wa Proverbs na no tugucokerie tuthi na mbere na ndereti itu na ririkana tugaga muturire ni kuri wisdom fulani ibataranagia nigetha hoto gukorwo ukiutura as much as utakiri manyu ni kuri tu maundu ungikorwo ugikihuthira haha na haria twambe tuikirie tucokerie ra tukure tumatuthi kahinda takiri kuraihu ndukae kunyegenyura mutambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for. This concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa Kameme TV. TV na tuthiete na mbere kwaria cigi muture muno hakinya kindu gigwitwo gitio ona he rwimbo he mwini akiuga ati gitio na ngatho ukidunya ukiendia kungi koguo gitio iko gigia bata muno makiria na ria mundu atikite ahandu ni iguaga onake ni mutiku na ni iguage wa bata no haria twathoma ni ati kaingirira mundu atari kindu thiini wa muturire wake poverty riria we muthini na thina kaingi no numaga na miena mingi muno na gaga muturire nduri formula ona mundu indo ni aharaga yatahagwo ni ekoraga ni undu wa maundu matiganite ndari he andu maciaragirwo thina-ini he ungi naguo tondu wa environment yaku ndotaga kuma ni undu wa ndureciria ndungi nduri ndungi uwi na of course ni wagutukania kindu gitwo githomo tondu ni kiteithagiria muno kugia na knowledge na ria twaki apply knowledge tukahuthira kindu gitwo wisdom no turia twakirwo kirikaniro-ini mundu gwitwo Solomon no wahoire ugi tondu wina ugi ni ukuhota guikarania na andu na makiugaga andu ni oindo na maundu mangi maingi na hau niho tuko iguo nugo tugithiete na mbere yes tugikigeria kuingata thina thank you yes naguo thina
thina niguo twari uhoro waguo na mauga ni mwarimu na mundu utanginogio ni thina ndumaga nginya ukunogie no muhaka ukunogie ungiaga kunogio ne kamutorere karia wikaraga you never look for wisdom ya kuma nduragia njira mundu atangiura ndoragia ki njira na mundu uria uragia njira ni ateithikaga to ndoraga na ni wisdom kuria no ni urimu kuga ni njui no keihuria muthikiriria tiga kwihuria tiga kuga ni we uwi you don't know anything in fact wakora andu angi moe makiria kugu gacira kaundu kau ureka ri andu angi ni marekite andu methiite mbere yaku na wisdom ni guikara thi wakora ndu uyu ndu ask. That's why the Bible uga ask and it shall be given. Yes, seek usarie seek and knock. Murago ni ukuhingurira. Good. So there is a way ya kuma maundu-ini mariku maya na yukaga ki to no worry, asking is a wisdom, saying thank you is wisdom, gucokia ka message ndakwandikira brethren ni ugi you have appreciated the person no andu aingi mationaga undu ucio tari wake tari wa bata kuguo undu ucio no wa bata muno gutumaga uheo gitio ni tondu wa wage indo no korwo na wisdom no ndu wa gatatu wi hau thi ukorwo tari na mehia tathoma ukia ndawi mundu tari mehia no makohe puke mehia nigetha ndugeke maundu moru tucoke kuria kiria ecclesiastic mkohere thu yuma kohere thu kenda muraini wa 15 thoma hau kienda biu ati ugi ni mwega gukira indo cia bara ugi ni mwega gukira indo cia bara yo ni 18 no mundu umwe mwihia waigwa ugi ni mwega gukira indo cia ki cia bara kuguo ni kuri andu mari na indo cia bara no ti ugi tondu matingihota guciuthira riu ngigirwo mucinga haha ri ugwika atia in fact you don't know yes na nginya we no wirathe ugiciria no ni ui and that is a problem that we have andu aria maugaga ni moi no matio na muini wa rumanene ni uga ni ui na ndui na ndui na ndu amenyaga ndukoragwo ui so kiria utoi ri let the wisdom of God turia maru wakorwo ndurahota gucokia ri turia maru wire Ngai let me know what next tareke tureke hau nigetha tu solution riu ati no mundu mwe mwihia ni athukanagia maundu maingi mega no mundu mwe mwihia ni athukagia ki maundu maingi kuguo gitio giaku no githire ni tondu wa gwika undu umwe moru mwaganu urari mwega gitio giaku giki atia githire kuguo ni wagirwo ni kwirora wagia indo ri wirore tiga kwariria ndu uru urio kwenda tiga ku behave uru tiga kwagana urio kwenda tiga guthi social media kuruma ndu tono wagia indo don't check yourself tondu mehia macio ri matumaga gitio giaku giikuruke a certain degree yes no mwaka gitio giaku giikuruke na hau niho gitio kia mundu kiagagira tondu tukuhea gitio ni uria wi behavior hallelujah uria witite uria kuaga yes uria wihumbaga mehia manjagia na uria we uri that is how the sin starts matiendagia tu ukorwo ati mauma from nowhere no tugaga mundu ni mwitei naki urio ni mwitei niki tondu riu kuma hau umenye Biblia ugaga atia Mungu hupiga wenye kiburi ti andu Ngai andiraga nawe ari othe mena mwitio Ngai njiga kwika atia kuguo ni waingira kategori-ini ka andu ehia cokera hau nigetha muthikiriria nyite ati irauga atiri irauga atia ugi ni mwega gukira indo cia bara no mundu mwe mwihia ri ni athukanagia maundu mo maingi mega maingi thikiriria muthikiriria we uratwirora no thike maundu maingi mega
kugo mehia nimo marehaga maundu maingi moru na Adamu ni atuthukiirie muturire ithuothe nginya Ngai kuria tutite tukiumagario Adam ni atuhitiirie mwathani muno kwanja ndiyo na mundu witagwo kana ni tukahota kumuohera kiki tuhiaga nirio niguo tuthiginire guku tugeciara twerirwo turiria indo citu na thigino from that day gitio ni giathira sakas that is the one thing curse of working nona mundu witagwo Saul Herod akorage muthamaki Agagi na indo iria ciothe ciarĩ kuo na ndakahuti agĩtigia onake nona agĩtigeria akiagana agĩtuĩka kwa gwathĩka tondu mehia marĩa manene andũ meciragia ti mehia ma gũkoma na atumia na kĩ mehia ni disobedient mehia marĩa manene ni kwa gwathĩka na Ngai ni atiaga gwathĩka na ni atiaga gwathĩka thĩinĩ wa Deuteronomy nĩkĩ Deuteronomy gũcokereria maathani andũ amaheire maathani kana ni amaire tathoma uigue then ya 28 yarĩ kĩ yarĩ ni Deuteronomy 28:12 yes tathoma kethie hau ni gwathĩka gũcokerithia maathani 28:12 ino ate ningi Mwathani ni arimuragiria mbura ya kimera o kimera kuma muthitho-ini wake wa iguru kuria igaga mbura na arathimage wira wa moko manyu ni murikombithagia nduriri no inyue mutirikobaga tukombaga niki ni tondu twaregire gwathika Mwathani Ngai wanyu ni aritumaga atongorio a nduriri nocio ire mutongora Mwathani Ngai wanyu ni ari mutuaga atongoria a nduriri no icio itire mutongoragia no itikamutongoria no kugacira murigacagira mwatura mwathikagira Mwathani kuguo gitio gioka ni tondu wake tondu ni watuika mundu mwagiriru no atiga waganu na waganu ni kindu kimwe gwathika nginya uria wonaga mundu ni arega gwathika nyumba gwake muthuri ni arega gwathikira mutumia ni twarega gwathikira nginya bururi wito wa Kenya maundu macio mothe gwathika ni gwathika there is nothing less ungithoma thiini wayo 28 ri tathoma 28 uigua rugaga ati 28 rauga atiriri nigetha muthikiriria nyite giria gitumaga ati Mwathani aritumaga mutuike aguruki mugatuma mutuike aguruki iti yaku atumumu ona mwagage muikarage uguo mutimendekaga muturaga we nditohikite nditawe biashara nditawe mwandike nditondari mwandike nditorajikara na thayo nditotari riu muturire hana uguo aguruki riu tukorona aguruki aingi na batikanjue ndio ni waterekite kayaro tuiguira tha ni Biblia yauga uguo gwathika uhanaga muguruki no tumumu tathoma hau kianda uigue ati murithiaga mukiambataga muthenya barigisi mundu ramenyaga kuria thiaga okiraga ndamenyaga eguthinako ona itumumu na mutikona hakugera ningire hatiri undu ona umwe uri mwagagirira gutiri undu ona umwe kagirira murikaraga muhinyiririo na indo cianyu cikiyagwo na mutikona mundu wa kumuteithia na gutiri ona mundu wa guguteithia nikio wonaga andu angi matiteithagio tathoma hau hangi uigue kaire mwe nake ni akoragwo very harsh haya ati uri racagia ni undu wa muiretu no tuwe uri muhikagia oh my god nwaigua uriakaga nyumba no tu uri mituraga uri handaga mithabibu no tu uri no ndirigethaga maciaro mayo haleluya ni kwa gwathika this is wrong yani ori mundu ngiakoya akathie naye woria mundu kana wa muraciria wakora ni airwo ni mundu ungi that is a major problem so basically wathika ni weheranagia na maundu maingi weheranagia na maundu tondu wathikagira Ngai na wathika ni igai and is obedient is better than sacrifice kaba wathike athikira Ngai wako athikira andu aria we nao athika tu rimwe ni foolishness
but atheka tu. It's not easy. But sacrifice yourself. Gwathika. Mutorire waku ni ukorwo wina gitio. Hallelujah. Ungithoma thiini wa Thaburi. Tuthome thiini wa Thaburi 16. Na muraini wa 11. Thaburi 16. Yes. 11. Yes. Irauga atiriri ati weri niwe unyonagiriria njira iria ithiaga muoyo-ini hariwe hena gikeno gikinyaniru guoko-ini gwaku kuorio ri hena ikeno cia gutura nginya tene na tene. Ndirenda muthikiriria nyite kaundu gaka na wothe uratwirorera muthenya wa umuthi ati ni kuri njira ya Ngai iria turaga mundu ya githungu yugaga ati he will give you the show you the path of life muturire wa muoyo, yani muturire wina ugima gacira ka Ngai. Kuguo riria woria Ngai akuhe wisdom ya kuria uthiaga ukoragwo kira Ngai nyonie njira ya kuria thiaga. Nona na ni njira iyo niwe rutaga mundu thina-ini. To ni kuri njira cia andu, ni kuri njira ciaku we mwene, no ni kuri njira ya Ngai iria yatumire uga atiriri thiini wa Jeremiah 29 na muraini wa 11 that I know the plan I have. Ni njui mubango uria ndi naguo. Kuguo mubango ucio wa Ngai ri mundu aingira mubango-ini ucio na kuria Ngai he njira yaku. Muturire ucio witagwo wa future. Nona muturire ucio witagwo wa future ri niguo Ngai akuheaga gikeno gikindiriku. Niki tutari na gikeno gikindiriku tondu tutire na ugi na turi athini na nitwaganaga. Ndarikana rĩo mbũri nago atĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na nĩ kĩrĩa rĩa nyuma ndũrĩ rwarĩ rwathia na ugaten ĩtĩkia Ngai ũtigane na mehia. Kuguo wĩtigane na mehia nigetha ũgere gacira ka ũthingu, ũgere gacira gatarĩ na waganu na ngahĩha ũtige kwagiu na andũ ũathĩke nĩko gacira kau nigetha gakurehere gikeno na guoko-ini kwa Ngai ri ni kuoririaga maundu maria mega. Guoko-ini kuorio kwa Ngai ri ni kuoririaga maundu maria mega. Wona maundu maria mega makindiriku mena thayu ndurikoragwo na haho hata muthuri waku athire ku urikoragwo kindirikite tondu namenya no aricoka mucii wega. Amen. Ni biacara ciakwa ni iri thie wega urikorwo na gikeno ndurikorwo na haho ndurikorwo hana muguruki agathire ko agathimo ni ukire ni ekerire kiara gia nginya nake ekerire kia riu no guruki we gwikira kiara ya kuguru ati niyo fingerprint ya kuhingura thimu. Imagine nginya riu wikirite password gutire handu atari password wahingura password WhatsApp password message password email password kila kitu ni password. Ni uturaga na thina. Okay, tuthira mbere niguo niguo kuhana ground tukithira mbere kwaria uhoro wa maundu mara magitumuthiki. Of course ni turoraga maundu maingi muno ma muturire tondu ni very wide na nyambe ngumeithie muikari wa Githunguri na icigirira ciakuo we urimaga ng'ombe cia iria na we urenda kwanjiriria Friday no yukite. In fact ni rucio Kameme FM Kameme TV na Pwani Oil nio ene maguta masawa twikuria Githunguri haria Githunguri Stadium na tugakorwo twi Githunguri Dairy Farmers Clinic nigetha tukuonie uria ungikama ng'ombe yaku na maguta masawa milking jelly maria ni very soft. Ng'ombe yaku ndikurora mirimu tondu ni ukumikama uria kwagiriire na ndikuhithia iria kuguo ni ugukama wega no ugie na magetha maingi ma iria riaku kuguo ni ugoka wiyumirie na ni ukona wone wega wa gukama na maguta masawa milking jelly na niguo akorwo na monanio ma indo mwanya mwanya cia urimi ni ukeyumiria ugacirithie urimi wa kwa iria ni rucio haria Githunguri Stadium gatano gaka kana rucio na ni ithwe Kameme FM Kameme TV na Pwani Oil acio nio ene maguta masawa milking jelly tutikiona ni rucio Githunguri Dairy
Farmers Milk. Twethi na mbere na tuga mehia ni magiaga andu muno na makarehe ngahiha nyingi muno tondu Ngai nikio anjanjire Israeli agituma matuike ngombo no igwa hara wathoma ati mari tongoragia andu kiria gitumaga andu mathio kombo-ini ni waganu mahia nimo matumaga mundu ni marehaga slavery matumaga mundu acoke in slavery life kugu no mwaka twihoere muno guikara no thingu na guikara njira-ini cia Ngai tondu we urenda kugera gacira gaku no reke ngwire na nguhe good example mugithi ri ni urigeraga bara ino ya kawaida ugeraga reri-ini na nduri waga gukora nduri wa ukinya kuria thiaga no kuaga variable things indo cina goro tondu wi gacira-ini kaguo na ndukoragana na jamu Nurakora mugithi atu no egire na jamu ona ndurugamaga wakura ni uguo ungigukora njira-ini ri we ni wonaga kwehera uguo niguo andu makoragwo mahana gacira gaku ri kahana ka mugithi na niko wagirwo ni kuhoya nigetha weepukanire na mehia mugithi uguthaga mundu tondu uthire mugithi-ini we ni wothire ngari ni we cio ithire ni hinya muno ukore mugithi iri raguthanire very rare ona ni at a very rare time tondu ithiaga ona uguo ni hinya muno icamani na ni kurira mathaa uria uguo andu angiri nikio gitumite mature na thina tondu matigeraga gacira ka Ngai kuguo maturaga na matukuya uguo twathoma hau ati maturaga mathia mahambatite nikio matugweraga na ni muthenya nikio maratuhara tondu urathi ukihambata gogeciria ni uyu ukoya ndakura mutwara nyumba ugakora ni kiundu tiwe kuri muhunjia araugire ati akorire mundu uri oire hakora ni we akiuga he tondu aciririe amuonire uria na makeup oka ikora ni mukuru ti uria gwiciragia kai ni makeup na thaici riu mundu ni abatara no na riu ni kuhambatia apostore kiau ati mundu ni abatara gwika atia no abatara gutio kihambatiria urathi ukicaragia no ni uyu ni tondu ri na ugi na mehia nimo makuingirite tondu waragire gwathikira Ngai Ngai ni the right man ni the right woman in your life no ikuria biashara ciaku ciagirwo ni gukorwo no riri nduri wacaria gacira ka Ngai tondu waganu niguo korwo kuingirite ndwihokaga Ngai no mwaka weherere mehia tondu mehia nimo matumaga mundu ature okombo-ini na mehia ni njira imwe ya kwaga gwathikira Ngai Israeli maturire bururi-ini wa kombo no because of anything ni ndwa mehia good marutaga wira moru marutaga wira utari faida tondu menya wakagira andu indo niguo turakwene ni tondu wa thina uturaga wandikagwo ti tondu wa kindu kingi God no akweheria hau no ni waregire gwathikira Ngai na gutigana na maundu macio wikaga you must come out of lies maheni ni maingi tuna maheni Jesu eno muthe u nginya thimu ici twe nacio uhenanagia na muikarite na mundu andege thurai na ndirakura wi nyumba wi nyumba ukinyua cai uraga wi githurai ona ndumite ukakora andu ni mahenania ugakora andu ni mararanira mararia uru gucambania ta social media cia mwathani arotuiguira tha na madakwira nie nginya ndithomaga maundu mamwe ni watigire nie ndiendaga tondu ni ngoci ndikwenda kuona maundu macio uguthuka ngoro tu fure ukona mundu ndathi kanitha tondu uria araiguire tondu uria arerirwo njambanio itari na njira itari na kureire don't base your things under tia ko base maundu maku na maundu ma kuigua na maundu maria utoi hoya Ngai wisdom hoya Ngai gacira karia gathiaga gwaku na mutikorania na mundu waingira kihiko-ini mundu uria wanjirie kihiko ni Ngai atarani mekuona ni ega tondu umwe wao no ni kuri gacira nie ngukuhe gacira gaka experience ya gwakwa niko ngukuhe gacira gaku no ti gacira karia Ngai endaga ugerere turia maruire Ngai nie ngianjiriria kihiko we ni we uwi nie ndaturia maru uhe gacira koria nderageria mutumia koria nderageria muthuri wako koria ndebehaviaga koria njagirwo ni kuhando kihiko giakwa and you solve the problem
tondu njira yaku ni yaku ti ya neighbor. It is your way. Biashara ciekuo, murutu wa biashara wa mbere ni Ngai. Kuguo njira ya kumira handu. If the prodigal son oire indo ciake, aheirwo indo ciake, akiuga baba nengera indo, niĩ ndĩrenda gũthiĩ, nake mũciari arĩ mwega akĩmũnengera kĩ? Akĩmũnengera indo. And the Bible says very well, akiumagara. No rĩrĩa athire rĩ, nĩ agire ũgĩ, arĩ na indo, arĩ gĩtonga, agĩthĩnĩra mbere, akĩanjia kũrĩa nginya makoro, akĩanjia kũrĩa nginya na ngũrwe, kuguo akomaga nginya kwa ngũrwe. So nĩ andũ aigana ũmũthĩ nĩ mekire mawaganu. Biblia uga athire akĩrĩ araha, arĩ na indo, nona oya gacĩra gatarĩ sawa, aga kũhũthĩra wisdom, agana athĩna, amenya njĩra yakwa rĩ, gwitũ reke njoke gwitũ, gacĩra ga gwitũ rĩ ndiarigĩtwo, agĩcoka gacĩra-inĩ, agĩcoka kwao. Biblia uga rĩrĩa baba wamuonire nĩ kũmũthĩnjĩra amũthĩnjĩire na akĩmũhĩmbĩria, akĩmwĩkĩra gĩcũhĩ, akiuga kũinwo nyĩmbo. Nĩ ũmũthĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũinĩrwo, no kũrĩ ũrĩ nĩ ũrabatara gũcoka njĩra. Biblia uga cokai magomani-inĩ ma njĩra, ũrie njĩra ya kũrĩa ũthiaga. Coka magomano-inĩ ma njĩra, ũrie kũrĩa ũthiaga. Tondũ waga kũria nĩ ũgũtũra na thĩna, na ti thĩna twĩ naguo nĩguo aca, no kũrega gũtuĩka wisdom, o kũgĩa na kaũgĩ kanini mware wa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ agũtũteithia. Amen. Ngwĩciria nĩ ndateithia mũndũ ũmũthĩ mũno makĩria, nake no nyende tũthiĩ na mbere no tũgĩtirĩhĩra hau. Reke tũthiĩre hau, tũngĩkenda tũgĩkuona kũ. Niĩ ngoragwo kũrĩa itũra rĩa Kimbo, kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship, kũu nĩkuo ngoragwo na ngĩhunjagia ndĩ thĩ wa Bishop Harrison Ng'ang'a. Yes. Na ngakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ na mũciari, nĩ atũtarĩte mũno na nĩ atũhete wisdom nyingĩ nĩgetha tũkinye haha tũkinyĩte. So we honor him by the grace of God. Na tũgakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Koguo ndĩ hau itũra rĩa Kimbo, nĩ mũthenya wa Thursday nĩguo nyonaga andũ no ũke, na Ngai witũ nĩ agũtũrathima, na no ũke ibada citũ twanjagia thaa 2 na tũkarĩkia thaa 4 ya mbere, ĩwege tũgathoma nginya thaa 7:30, na Ngai witũ agatũrathima. Monday nĩ tũkoragwo na cases, nĩ tũkaga cases citũ Monday, every Monday. Come we pray and your life will never be the same again. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe na nĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku, tũrathime nĩ tondũ nĩ ũiguaga. Ndahoera mũndũ wothe wathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndaria kĩrathimo, nĩ ndaria wega waku, reke mũtũrĩre wake ũcenjie kuma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũngĩkagĩa na ihinda rĩngĩ Mwathani ya gũka gũkũ Kameme, nĩ tũgacokia ngatho na twambarĩre rĩtwa rĩaku makĩria. Kĩrathime Mwathani yothe marutaga wĩra gũkũ Ngai, no monio ũtugi waku, nacio ngumono cirwo gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahanda twacokia ngatho. Amen. Amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 594 291. 0727 594 291. Ngai witũ mũrathime mũno. Asante. Thengiũ mũno. Na nĩ tondũ wa gũtikiria tũgĩa na ihinda rĩu rĩa kora. Ngai witũ agocwo. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV, reke tũkinyie hau ikereka rĩa mbere nĩ ũndũ wa mathaa maitũ no nĩwakĩigua. I'm sure he kaũndũ woya kangĩhota gũkorwo gagĩgũtirithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ Cecilia haha nĩgetha tũnogore mĩĩrĩ itũ na tũmĩmenyerere tondũ nayo nĩ hekaro ya Ngai. Koguo tũgĩũka ikereka rĩrĩ rĩngĩ nĩ fitness, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, tũracoka thutha kahinda takĩrĩ kũraihu. Kameme TV.